hoka mushirika wa Njata TV kanitha wa Rucini kana Kiugo kia Umuthi. Ngai to ni akurithitie na gakugitira na gakumenyerera. Ngai to ni akuhete wiki njega na ya kirathimo, weekend njega na ya kirathimo. Mundu wa Ngai to atiganire nawe o muthenya wa Friday, na Ngai to niekite ngoro yakwa wega, ni andeithitie, ni agitirite, ni amenyereire. Wega wa Ngai ni ujiganite ngoretwo na weekend njega na ya thayu. Uruothe ndi muhingire na ngarugamirio ni ithe witu, na ni ndirehoka mushirika wakwa ona Ngai witu ni akureithitio turia twatiganire twina thayu na turi na wega no tugi wa Jehova Ngai, na turia twatiganire twahoya na tukira Ngai atuhe weekend njega na ya thayu. Nake Ngai arigiti-ini giake gia uthamaki na kia unene ni atumite kuhoteke uguo thiini wakwa, na ni ndiretikia ona mushirika wakwa ati ni atumite kuhoteke uguo thiini waku. Uguo nguga Ngai to arokurathima na Ngai to arogwika wega, arahura andu iganona nayo mere kanitha wa Njata Rucini ni wanjiriirie tondu Ngai to ni atikira tukinyaniria muthenya ungi. Ngai to ni atikira twanjiriria wiki ingi, na ni ndenda tumire ati na tumirathire ni wiki ya thayu, ni wiki ya kirathimo, ni wiki ya uhotani, ni wiki ya maundu maria marainamite kuinamuka thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu. Na kuona Ngai ni agituhe muthenya wa umuthi mundu wa Ngai wega ni tucokerie Ngai witu ngatho ucio watugaira igai riu ria magegania. Ngwiraga mundu angega igai riria ritagwo umuthi no gucenjia maundu mothe macenjagia, maritwa maria retagwo magacenjia, ona muturire na kuria gwa ikara maundu mothe magacenjia. No ni atiriri igai riu ritagwo igai riu ritagwo muoyo muthenya wa umuthi. Ngwiraga wega thiini wa thaburi 150 hindi ya Daudi arirorire andikire akiuga kiumbe giothe ki mihumu ni kigoce Jehova. Na kuona wewe na mihumu na ni ndi na mihumu wega ni tugoce Jehova. Guku tikungi ni kwa Njata TV utheri wa ruriri kuria twanjagiriria na kiugo kia Ngai. Wega wa Ngai ugatuigana tukagia na igongona riega na riagiriru ria gutuma nginya tukiumagara tukoimagaraga twina thayu. Ngwira gutiri kindu kiega ta kwaraniria na Ngai. Kiugo kimwe tu agikorwo Mwathani oigire kiugo kimwe tu kia Ngai ni gitumaga mundu ature muoyo. Akiuga to mugate uturagia mundu muoyo, no ni atiriri kiugo giothe kiumaga kanua-ini ka Jehova ri ni gitumaga mundu ature na thayu, ni gitumaga mundu ature muoyo, ni gitumaga mundu ahingirwo na arugamirio uruothe. Na kuona Ngai witu ni atugaire muthenya ucio witagwo umuthi wega ni tugoce na tutie na tunenahie Ngai uyu wa magegania. Reke tuhoe mundu wa Ngai. Jehova Ngai we uturaga tene na tene, muthamaki wa riri na wa thayu, ni twagucokeria ngatho na ni twakwira ni wega na ni wagiriire. Amukira ngumo na ugoci na gitio ni toni ciaku Mwathani. Ni twatuganire na mwiroreri wa Njata TV Jehova oyo mushirika wa kanitha wa Kiugo kia Rucini, na ni twakuhoire weekend njega na ya thayu. Na riu ni uturithitie o ta uria twakuhoire, riu ni utugitirite o ta uria twakuhoire, na ni utuhete muthenya ungi wa kwanjiriria kiumia turi na thayu na turi na wega waku. Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho na ni twakwira ni wega. Baba mukira ngumo na ugoci na gitio ni toni ciaku Ngai, ti uria turekite oro wega mutheri nigetha tukinyanirie umuthi. Tutiagite maundu tuonete mangituruta wega-ini waku kana kuigua kana gwiciria ona kana guthugunda Jehova, no indi muthamaki mwega na muiguatha ni tondu wa thakame ya murugo Jesu Kristo. Itikira Jehova Ngai gutheria ngoro citu na meciria maitu, na nigetha utwitikirie tutugwete ritwa riaku. Amu nginya kugweta ritwa riaku Jehova Ngai, gutumura kanua na kugweta ritwa riaku Jehova Ngai ni undu wa gwitigirika muno makiria. No muthenya wa umuthi ni witikirite tukugwete Jehova, githeria ngoro citu muthamaki, githeria meciria maitu riu Mwathani thiini wa ritwa ria Mwathani itu Jesu Kristo wa Nazarethi. Ni wega ni tondu wa studio no rucini rwa umuthi i Jehova turaria hinya waku Mwathani, i Jehova turaria roho waku riu Mwathani, turaria thakame yaku Jesu thiini wa ritwa ria Mwathani itu Jesu Kristo wa Nazarethi. Twatabarire no ya Kiugo kia Rucini Mwathani, gwatairia cigucoka ciuka irumirira ciothe Mwathani, twaciga mubango-ini wa roho mutheru nigetha irehe maundu maria mangiciara maciaro maringanite na kwirira thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu. Oya Njata TV nyegotho menyite na guoko gwaku Mwathani, nigetha umitware na njira ya kirathimo giaku Mwathani, nigetha umitware kuria gutari na ugwati, nigetha umitware na igongona riaku Mwathani, nigetha umitware na roho waku Jehova Ngai. Ni wega ni tondu wa muthikiriria na mwiroreri wa Njata TV na Njata FM Mwathani, ni wega Jehova Ngai twamuiga moko-ini
moko-inĩ maku reke wega waku tũrĩa mũkinyereire reke maũndũ marĩa rĩ tũrarĩgayaga thĩinĩ wa TV na thĩinĩ wa FM mwathani matũre mekĩguni na magũtũma gũkuhĩrĩria Jehova na magũtũma ciarage maciaro maringanĩte na kwĩrira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Jesu ũndũ kũrĩ nĩ tũrabangũra mĩbango yothe ya ngoma nĩ tũrabangũra magongona mothe ma ngoma nĩ tũrabangũra mĩtino yothe Saitani abangaga na akaharĩrĩria thĩinĩ wa mabarabara maitũ mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Jesu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ twaria thakame yaku mwathani thĩinĩ wa mĩhaka ya bũrũri ũyũ nĩ twaria thakame yaku Jesu thĩinĩ wa county 47 nĩ twaria thakame yaku Jesu thĩinĩ wa ndũrĩrĩ 42 nĩ twaria thakame yaku Jesu thĩinĩ wa ũthamaki ũratha tũthamakĩra nĩ twaria thakame yaku mwathani kĩndũ twaregana nĩ roho wothe ũtaumanĩte na kũrĩ we kĩndũ twaregana nakĩo nĩ mbara na njũkanĩrĩro roho wothe wagithagia thayũ thĩinĩ wa bũrũri nĩ twaregana naguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Jesu ririkana kĩrĩkanĩro gĩaku na bũrũri ũyũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũũra ũrĩithagia nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũũra ũgitagĩra nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũũra ũmenyagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Jesu ririkana mĩciĩ yothe na harĩa mwĩroreri arerorera arĩ mwathani twaria thayũ na twaria wega waku mwathani kwaya gũkorwo angĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ tondũ wa mathĩna marĩa metagwo mĩrimũ ma mĩĩrĩ thakame yaku Jesu ĩna hinya na ũhoti mũthamaki mwega nĩ tondũ wa mĩtũndũ ĩrĩa wahũrirwo twaria kũhona na twaria thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Jesu kwaya gũkorwo kũrĩ matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mwathani nĩ tondũ ũrĩa mũtũrĩre ũroneka ta ũritũhĩte no nĩ twaria kĩrathimo na ũtugi mwathani na twaria ũhotani wa mwanya na wa magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Jesu hamwe na ũguo rĩu Jehova tũkĩingĩra thĩinĩ wa kiugo gĩaku Ngai gĩtũnyite na roho waku mwathani gĩtuohithanie na igongona rĩaku mwathani kĩreke kĩrĩa tũngĩaria kiumane mũthithũ-inĩ wa roho waku mwathani reke tũtongorio nĩwe Jehova Ngai reke twĩkĩrwo ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩwe Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Jesu weka ũguo mũthamaki wa riri na wa thayũ rĩ kĩamũkĩre ngumo yothe mwathani kĩamũkĩre ũgoci wothe Jehova Ngai mũtũũra muoyo na rĩo rĩtwa rĩaku rĩrotwana hamwe na ithuĩ twahoya kũiganwo nĩwe tũgĩthiĩ kiugo-inĩ gĩaku twahoya roho waku mũtheru mũthamaki mwega twahoya warie wa kiugo gĩaku na njĩra ya roho waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Jesu weka ũguo mũthamaki wa riri na wa thayũ arĩa matakũmenyete reke makũmenye arĩa matakwendete reke makwende arĩa matagwĩtigĩrĩte Jehova torĩa wendaga gwĩtigĩrwo ndahoya gũgwĩtigĩra Jehova Ngai amu twagwĩtigĩra tũtiĩ kwĩhia amu twagwĩtigĩra tũtiĩthiĩ mũgarũ na kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Jesu weka ũguo mũthamaki mwega na mũigua-tha ngumo na ũgoci na gĩtĩĩro gũcokera nĩ tondũ nĩ ciaku Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Jesu twana twacokia ngatho amen amen amen. Thank you mwĩroreri wa Njata TV na ndetĩkia nĩ twahoya tondũ Jehova Ngai nĩ atũhete ihinda nĩgetha tũhoe na nĩ tũhetwo hinya na wathani tũngĩigua uga wa Ngai na twathĩke nĩ tondũ waguo mũndũ wa Ngai wa kũhingithia ũndũ ũrĩa wothe ũtaumanĩte na kũrĩ Ngai mwathani arugire ndamutua arata riu ndigũcoka kũmwĩta ngombo nĩ tondũ arata nĩ mamenyithagio maũndũ mothe nake mwathani tondũ wa gũtuĩka arata mwathani to Jesu Kristo nĩ tũrĩkĩtie gũtuĩka arata akũguũragĩrio na kũmenyithagio nakĩo kĩrĩa kĩega andũ a Ngai tũkohorithia na gĩgatuĩka gitũ nakĩo kĩrĩa kĩũru tũkahingithia nĩ tondũ ũguo nĩguo Jehova Ngai ekwenda ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyihanyihagĩrwo nĩ wega wa Ngai no tũngĩtikĩra kũigua uge wa Jehova Ngai na twĩtikĩre gwathĩka nĩ tondũ wa Ngai Ngai nĩ harĩrĩirie na nĩ akoragwo hĩndĩ ciothe na no atũraga harĩrĩirie kũrekereria hinya wake kũrĩ ũrĩa wake mũthingu na mwĩhokeku Ngai tu arokũrathima na arogwĩka wega kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũraingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 45 Isaia ni 45 Isaia ni 45 Ngai arokũrathima na gwĩke wega nĩ tondũ we ũraingĩra mĩtambo-inĩ ndagĩka ĩno tũrona kiugo kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 45 nĩngwenda ũnyandĩkĩre message namba yakwa ya message ũmũthĩ ndĩrona nĩ njega 0701 17 17 17 0701 17 17 17 kamũira ũhumbũrĩtie Biblia yaku reke ngũhe rwĩmbo rũmwe mũndũ wa Ngai nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Isaia 45 arĩa mwandĩkaga ajiai kwa ibuku rĩanyu rĩrĩa mwandĩkaga nĩgetha mwandĩke arĩa mwena mũkũgĩte Biblia haraihu oya Biblia yaku ũmũthĩ nĩgetha twenyũrane kiugo kĩa ũmũthĩ na Ngai tu arokũrathima
thank you mundu wa Ngai toro kurathima ndeho kana wahumburia Biblia yaku thina ibuku ria Isaiah 45 na ni wega unjire kana weekend yaku no ikoretwe kiri njega. Namba yakwa ya message gwirire ni njega fiu Umuthi 0701 17 17 17 0701 17 ndenda tuigire thiini wa Kiugo kia Ngai muthenya wa Umuthi kio gituthondekagira muthenya witu o muthenya ni thiini wa Isaiah 45 kio kia Ngai kiroiga atiriri uyo niguo uhoro uria Jehova erite mundu wake ritwa ria Ngai rirogocwo uyu niguo uria atiriri uyu niguo uhoro uria Jehova erite mundu wake uria aitiriirie maguta na niwe kurusu ritwa ria Ngai rirogocwo ma iranjirira Kiugo kia Ngai kianjana kuga atiriri uyu niguo Jehova uyu niguo uhoro uria Jehova uguo ni kuri uhoro uria Jehova Ngai aragia na andu aria mari ake ni kuri uhoro ria Jehova Ngai we mwene agoka we mwene akeguriria we mwene akeyaria kuri andu aria mari yake arauga atiriri uyu niguo uhoro Ngai ni akoragwo haririe kuheana uhoro Ngai ni akoragwo haririe kuheana ndumiriri Ngai ni akoragwo haririe kwiguriria kuri andu aria mari yake na ni kirauga uyu niguo uhoro uria Jehova erite mundu wake mundu wa Ngai Jehova Ngai atumenyithie no uhoro no uhoro ndarera andu othe uhoro arera mundu uri wake ni utuikite mundu wa Ngai muthenya wa Umuthi ni utuikite mundu wa Ngai haria hothe uraiguira ndumiriri no mundu wa Ngai tondu na kugikinya kwina uhoro ri umanake hoto ni ati uhoro ti wa andu othe uhoro ni wa aria mari Ngai tondu nao ni marikitie kugia na igongona thiini wa ngoro ciao ni marikitie gwitikira mwathani thiini wao nake mwathani ni aria mari yake na nikio Jesu Kristo igiria ki andu ange kuga atiriri muriithi ni oyo ng'ondu na cio ng'ondu ni cio muriithi ritwa ria Ngai rirogocwo uguo Ngai ni oyo andu ake na andu ake ni mamui na hindiria andu mamenyana kana hindiria mataukanwo kana hindiria magia ngwataniro ni Ngai ni aragiria aria mari yake na nikio Isaiah 45 iratwira atiriri ati uyu niguo uhoro uria Jehova erite mundu wake kiria kina bata undu wa mbere wa bionyite akoro muhe mundu wa Ngai kuna thamiri-ine yaku meciria-ine maku mithiire-ine yaku akoro we mundu wa Ngai gutire hinde Jehova tari koragwo no horo waku gutire hinde Jehova tari koragwo akeruhia kirikaniro giake nake kiria kina bata ni kwiyuria atiriri we mundu wa Ngai rucini rwa Umuthi tondu gutire hinde mundu angikorwo atonyete mehia-ini ona gutire hinde mundu angikorwo thiini wa gwitukania na thiini wa maundu maria Jehova Ngai athuire acoke agie na kirira kana ende kumenya kana iguririo kana agie na kirira kiria kimaga hari Jehova no nginya tuikare thiini wa uthingu na utheru no nginya tuikare tondu ni tumenyete maundu maria matumaga riu tutire ciana ni turikitie kumenya maundu maria matumaga mundu atuike wa Ngai na gutire mundu utamenyete ati wihia niki na gutire mundu utamenyete horo wa gwitukania na gwithahia niki na gutire mundu utamenyete ati riri thiini wa thamiri yaku ni oratiri ama ya gwithima mundu wa Ngai ungega kwirigwo uguo hindiria thamiri yaku ikarite mbere ya Ngai Ngai uri uturaga muoyo Ngai uri ukaguraniria muthenya uria munene Ngai uri ukaheana muoyo arihe mundu kuringana wira wake uria utariri ucio niwe Ngai uri tubatarite gwitigira ucio niwe Ngai uri tubatarite kumenyerera tondu matuko-ine maya turi twitigagira andu no tukagwitigira Jehova Ngai uria wonaga hitho-ini Ngai arotuteithia Ngai aroguteithia mundu wa Ngai na uko rucini rwa Umuthi ngoro-ini yaku na thamiri-ini yaku watuika mundu wa Ngai kuna tondu aria mari Ngai kuna Ngai kuna tondu gutire hindi tukoiga ati mundu muhia ni ekugia na kirathimo mundu muhia ni kwirire eriraga agatigana na mehia agatigana na gwithahia nigetha kirikaniro kia Ngai na kirathimo kia Ngai igire hamwe nake Ngai akiariria mundu wake tondu ari na uhoro ona riu Ngai uria tuturetungatira Umuthi ona riu Ngai witu ena uhoro wa kuhe aria mari yake ritwa ria Ngai rirogocwo atiriri oniguo uhoro ria Jehova erite mundu wake uria aitiriirie maguta na niwe kurusu uguo kurusu ri undu wa mbere ari mundu wa Ngai arikia gutuika mundu wa Ngai ri Ngai agioka akimuitiriria maguta we mwene arikia kumuitiriria maguta ri Ngai akianjia kumuhe uhoro we mwene ndendo nyita maundu matatu agituika mundu wa Ngai na arikia gutuika mundu arikia gutuika ari mundu gutuika mundu wa Ngai ri hakigia na maguta ma Ngai thiini wake riu Ngai agioka kurehe uhoro ri ararehe mundu wake na he muitiririo maguta wake
Ritwa rĩa Ngai rirogocwo. Uguo nĩ kũrabatarania ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai na kwĩrekereria harĩ Ngai na kũmenya maguta marĩa waitĩrĩirio ona kũngĩkinya ndũrĩ na maguta marĩa metagwo mauti maguta ma ũthĩnjĩri maũthĩ nĩ kũrĩ maguta ma ũthĩnjĩri mũndũ wa Ngai nĩ kũrĩ maguta ma ũhonokio hĩndĩ ĩrĩa wahonokire kwĩna maguta magĩire thĩinĩ waku. Ritwa rĩa Ngai rirogocwo. Nĩ kũrĩ maguta mathiĩte matiganĩte na nĩ ndĩrenda kwaria marĩa ma ũhonokio nĩ ndĩrenda kwaria marĩa matũmaga mũndũ atuĩke mũndũ wa Ngai. Ngai akĩenda ararĩria atĩrĩrĩ atĩ ũũ nĩguo ũhoro ũrĩa ndĩrarĩria kurucu o ũrĩa mũitĩrĩrio maguta ũcio wehokire ũcio wetĩkĩrire Ngai aikarage thĩinĩ wake na kĩgĩikara menyereire maguta ma Ngai na kĩgĩikara menyereire ũhoro ũrĩa wekĩrirwo thĩinĩ wake. Kĩrĩa kĩnathũkia andũ a Ngai nĩ tondũ twarĩkia kũhonoka na twarĩkia kwĩyamũrĩra Ngai ti maita maingĩ na ti andũ aingĩ marahota kũmenyerera ũhoro ũrĩa waingĩrire thĩinĩ wa ngoro ciao. No nĩ atĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe watũũra ũmenyereire ũhoro ũrĩa wetĩkirie watũũra ũmenyereire ũhoro ũrĩa waingĩrire thĩinĩ wa ngoro yaku ũcio ũhoro nĩguo wĩna kĩrathimo gĩaku. Ũcio ũhoro nĩguo wĩna thayũ wa mũtũũrĩre waku. Ũcio ũhoro nĩguo ũratũma mũikare mũkĩaranagĩria na Ngai. Ritwa rĩa Ngai rirogocwo. Kurusu nĩ kũũmenyerera ũmenyereire. Kurusu acoka akamenyerera maguta marĩa aitĩrĩirio nĩ Ngai we mwene. Na arĩkia kũmenyerera rĩu Ngai arĩũka kwaria Ngai agĩũka kũrehe ũhoro ararehe mũndũ wake ararehe mũndũ megwatanĩro ararehe mũndũ mararanĩria tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaikara wega-inĩ wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa twaikara no thingu no theru Ngai ndokaga kũrĩithio ta mũgeni okaga kũrĩ andũ arĩa marĩ ake. Ritwa rĩa Ngai rirogocwo. Kĩo gĩathiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ owe ũrĩa nyitĩte guoko gwake nĩguo ndorie ndũrĩrĩ iria irĩ mbere yake. Ritwa rĩa Ngai rirogocwo. Ta nyita kiugo kĩa magenia mũndũ wa Ngai ũcio owe ũrĩa nyitĩte guoko gwake. Ũguo guoko kwa mũndũ wa Ngai nĩ kũnyitagwo nĩ Ngai na njĩra ya magegania mũno. Na nikio ndĩragũthaitha rũcinĩ rwa Umuthi ndukae kũhũthia wa mũro ũrĩa wamũrirwo naguo rĩrĩa wahonokire. Ndukae kũhũthia igongona na ũhoro ũrĩa waingĩria thĩinĩ waku rĩrĩa wetĩkĩria Mwathani. Amu ũhoro ũcio nĩguo watũmire Jehova Ngai oime igũrũ na njĩra ĩtangĩtaũkĩka akũnyite guoko nĩgetha atoragie ndũrĩrĩ kũhĩtũkĩra guoko gwaku mũndũ wa Ngai. Ritwa rĩa Ngai rirogocwo. Taigua owe ũrĩa Jehova niwe ararutĩra ũira. Jehova ararutĩra kurusu ũira. Ũyũ mũitĩrĩrio wa maguta wamenyereire maguta. Ũyũ ũmenyereire ũhonokio wake. Ũyũ ũmenyereire ũhoro wa mathĩinĩ wake. Ũyũ ũmenyereire thingu thĩinĩ wake. Niwe Jehova Ngai ararutĩra ũira. Akoiga atĩrĩrĩ owe ũrĩa niĩ nyitĩte guoko. Hallelujah. Owe ũrĩa niĩ nyitĩte guoko. Nĩ ũkũmenya rũcinĩ rwa Umuthi Jehova Ngai agĩkũrutĩra ũira atĩ nĩ akũnyitĩte guoko. Jehova Ngai agĩkũrutĩra ũira tondũ arutagĩra Ayubu atĩ nĩ ũkũnyitĩte guoko. Ũguo rĩrĩa wenda nĩ ũngĩthiĩ na mwana taũni na rĩngĩ mwana ũcio nĩ mũgeni ndarĩ oka taũni na mwana mũnini ehokaga guoko gwaku nayo gakĩmũnyita tondũ ndũngĩhĩtithia mwana waku na ndũngĩrekereria mwana waku kaba wone ũru ũgwe irima-inĩ no mwana ndakagwe ũru. Jehova Ngai akĩarĩria kurusu akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa njaragia na kurusu ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa njaragia na mũndũ wakwa ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa njaragia na mũitĩrĩrio maguta wakwa ũrĩa nyitĩte na guoko. Gĩtũmi gĩa kũnyitwo na guoko nĩkĩ? Owe ũrĩa nyitĩte guoko gwake. Hallelujah. Ũmũthĩ ambararia guoko gwaku ũnyitwo nĩ Ngai no ũnyitwo nĩ andũ na makũrekie tondũ andũ nĩ andũ na mekaga ta andũ na mathiaga ta andũ na marĩkagia ta andũ. Ritwa rĩa Ngai rirogocwo. No nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe Ngai akũnyita guoko nawe tuĩke mũndũ wa Ngai kũna. Ndũmĩrĩri nĩ atĩ tuĩka mũndũ wa Ngai kũna menyere na maguta marĩa wamũrirwo hĩndĩ ĩrĩa waitĩrĩrio nĩ tondũ nĩ kũrĩ maguta ma ũhonokia andũ a Ngai. Na nĩ kĩwonaga mũndũ arĩkia kũhonoka arĩkia gwĩtĩkĩra Ngai atarĩ na itherũ arĩkia gũkũrĩka kũna ũhoro-inĩ wa mehia acenjagia na agacenjia na akagĩa na riri ũngĩ tondũ nĩ kũrĩ igongona rĩgĩaga thĩinĩ wa ngoro yake na igongona rĩu nĩrĩo Roho Mũtheru okaga kũng'etia nĩrĩo araika Ngai mokaga kũng'etia. Ritwa rĩa Ngai rirogocwo. Nĩrĩo Ngai aroiga atĩrĩrĩ nĩrĩo okaga nĩgetha anyite mũndũ ũcio guoko. Hallelujah. Ritwa rĩa Ngai rirogocwo. Gĩathiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ o ũrĩa nyitĩte guoko gwake nĩguo ndorie ndũrĩrĩ iria irĩ mbere yake. Hallelujah. Ritwa rĩa Ngai rirogocwo. Amũnyitĩte guoko nĩgetha atorie ndũrĩrĩ iria cirĩ mbere yake.
Ritwa ria Ngai rirogocwo. Hendiria Kiugo ndorere gitaukaga ri kana andu aria mateteke kana maroho ri maria nona Ngai nyamunyitete guoko nigetha mutoria kwi ndorere iria ire mbere yake tareke njugi atiriri na njira nguhi Ngai agakunyita guoko nigetha utorie maroho na mahinya na mothamaki maria twerirwo horo wamo ni Faulu turuaga na maroho na mahinya na mothamaki makoragwo guku riera-ini magiragia tukinyirirwo ni wega wa Ngai. Rucini rwa umothe mundu wa Ngai we mundu wa Ngai kuna angikorwo thamiri yaku ni rakwariria nduri urakinyanira mundu utuika mundu wa Ngai ri ni wega ambe utuika mundu wa Ngai tondu andu wa Ngai andu aria mari Ngai kuna Ngai ni hariirie kumanyita guoko nigetha matongorie nigetha matorie ndurire iria ire mbere yao. Ngai arotuteithia amunyitete guoko nigetha atorie ndurire iria ire mbere yake ti ndurire iria cie thutha wake. Iria cie thutha wake ni arikitie gutoria mundu wa Ngai ndungata ya Ngai. Tareke ngomenyithia undu umwe 2015 ndiri na thina hariwe 2016 ndiri na thina hari nie 2016 ndiri na thina hariwe 2016 ndiri na thina na bururi uyu ikirikitie kuhituka. Mwathani arogocwo tuhamwe mundu wa Ngai nukiria tunabatara ni atiriri tutire turatobora 2017 uguo mbere nigetha tutorie ri ndenda unyite na utaukwo uhoro wa kunyitwo ni guoko kwa Jehova mbere nigetha tutuike ahotani ri mbere nigetha tutuike atoria ri amu tutitoria ni tondu wa hinya witu ri amu tutitoria ni tondu wa uge witu ri amu tutitoria ni tondu wa menyo witu ri amu tutitoria ni tondu wa ihenya ritu ri no ni tugutoria ni tondu wa kunyitwo guoko ni Jehova. Mundu wa Ngai ni ugutoria wetekera gutuika mundu wa Ngai na wetekera guikara thiini wa Ngai. Ngai agiuka kungetia maguta ma uhonokio Ngai agiuka kungetia kirikaniro kiria ekirira thiini waku ri akona ndegugutiga uguo ni gukunyita guoko tondu ndwicoka na thutha no nginya thie na mbere na muturire na ni tondu mwikiriko na mwigwataniro na Ngai na mbere gutikaga cieruru ihana mahiga na netho cia kuigwetereire kau nyita mundu wa Ngai gutire hindi gukaga cieruru ihana mahiga na waroro kona mayati mahiga no netho cia kuigwetereire no ni atiriri akoro ni Ngai wa gwetire kuna gutire no horo wa gucoka na thutha ni guthie mbere no Jehova Ngai akunyita guoko ona nikiokite nigetha akunyite nigetha utuike mutoria wa nduriri iria iri mbere yaku. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ndiragoca Ngai tondu Ngai ndararia thutha waku tondu thutha gutire na thina na urua the no ngikuma na thutha Jehova Ngai ni amenyaga uria kurua naguo no uria wina mbere niguo hingagiriria mundu ndagathie ungikora barabara kwina thina itumaga oramo ni kuthie kuria uguthiaga tondu ringi gutie na bara ingi ungigera naguo barabara no tuthie tugeraga ya muturire andu a Ngai gutire ingi tungigera tigo ino gutire barabara ingi tukugera ya muturire gutire barabara ingi tukugera ya Kiugo kia Ngai o ino Ngai atuonetie ri hatire nengi noyo no ni atiriri kana gukugia ndurire cigana atia mbere kana gukugia maroho mahana atia mbere kana gukugia mothamaki mahana atia mbere we mundu wa Ngai ruta uira uga nie ndie hundu kana ndietira nde mundu no akihunduke na ningi mahundukite ni tondu wa kuona maundu me mbere yao akona nie giki ndietoria maundu maya ndiehota nie ndieciragia niu Ngai arotuguteithia no ni atiriri akoro ni wihokete Ngai kuna akoro ni umenyereire igongona ngoro-ini yaku tondu kuhotwo ti Ngai kuhotwo niwe angikorwo ndumenyereire uge wa Ngai kuhotwo niwe na korwo agutuika uguo thiini waku korwo agagutuika uguo thiini wakwa no ndaikara menyereire uge wa Jehova Ngai na waikara menyereire uge wa Jehova Ngai kuhotwo ti gwitu tondu ria ututongoretie ni atoririe. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Bwana asifiwe. Na nike muini waigirie muini wa rubainire Mwathani wakwa njakaniria tawa ingiumwathutha ni nduma nene na kuombera cieruri hane mahiga ti gucoka na thutha akihoya Ngai ndekeria muraika nigetha thie na mbere na ngikinya kou ri ngore makomete ngoro-ini yakwa njage ihoru ni wega tukoyaga rwimbo tukarurutithia wira no karugama na rwimbo ruu no kahoya na rwimbo ruu no karatha na rwimbo ruu ukaiga atiri ndiracoka na thutha iria ni cieruru cie mbere yakwa ihana mahiga
no ni ti gucoka na thutha thiini wa muturire tondu ndugucoka na thutha ati utuike waga gutuika ithe wa uria tondu muturire ni urituhire tondu ndugucoka na thutha waga gutuika nyina wa ciana tondu ati mutuni ugeire ni kugeire na mathina tutigucoka na thutha ni guthie tuguthie na mbere tukihoyaga tukirekagiriria hari Ngai na kiria gigutuma tutorie ndaguthaitha mundu wa Ngai ni tondu wa gwitikira Ngai ni tondu wa kwirekereria gutuika ni tumenyeire maguta ma uhonokio ni tumenyeire maguta ma thĩnjĩri ni tumenyeire maguta ma tungati o mundu na maguta maria aitĩririo ni Jehova o mundu na igongona riria kana wamũro ria hetwo ni Ngai warikia kumenyerera tiga kumaka mbere gugikara atia tiga kumaka rucio wa ikara atia Jehova Ngai ni akunyita haria mari ake guoko na nikio anyitire kurusu nigetha mutongorie tondu Ngai nirirageria kurwa mbara kuri thu cia andu aria mari ake amen kiu nyitaga mundu wa Ngai Ngai nirirageria kuhotanira agikara agitumaga nigetha hotanire aria mari ake hindi ria nao merekereria thiini wa Ngai Ritwa ria Ngai rirogocwo kione kia magania rucini rwa Umuthi no ririkana nyandikire namba yaku namba yakwa ya message Umuthi ndirona ni njaga fiu mundu wa Ngai 0701 17 17 twi hamwe mundu wa Ngai Ngai tudai kurathime na tuthie na mbere kuigua kiugo kia Ngai muthenya wa Umuthi kio gathie na mbere kuiga atiriri ni kuhora riu ni amutoraniria ni kuhora ngohora ndoho ni kuhora ngohora ndoho ni kuhora ngohora ndoho njohero-ini cia athamaki nigetha mamuhinguragire mirango mbere yake amen taiguore Ngai atite maguta make taiguore turi andu magegania andu Ngai tungitikira gutura tumenyeire ugo wa Jehova Ngai taiguore Ngai atwiciragia meciria mega na mathayo riria twamenyere ugo wa Ngai ati ni kuhora ngohora agathie kuri athamaki akohora ndoho akohora yani akohora hotani akohora utoria akohora maundu macio mothe nigetha mundu uyu wa Ngai akinyirirwo ni uhotani ritwa ria Ngai rirogocwo nigetha mamuhinguragire mirango mbere yake mundu wa Ngai riu na ti andu mekuhingurira nginya thamaki tuikara hari Ngai ni magatuhingurira ihingo matwire karibuni sana ritwa ria Ngai rirogocwo tondu kiria tukuite andu wa Ngai tiga na ithuĩ twihuthagia na tugethukia tukuite muthamaki wa thamaki ritwa ria Ngai rirogocwo ewe thukagia niki ndutige gwithukia tutitige gwithukagia andu a Ngai na kurwaga gwithukagia thiini witu kai tutamuritwo turi andu amagegania kai tutamuritwo turi andu metagwo makiria matoria ritwa ria Ngai rirogocwo kio gathi na mbere kuiga atiriri mamuhinguragire mbere yake ti andu uguo nikio harerwo mbere yake ti andu othe ni uyu umenyererio uge wa Ngai ni uyu umenyererio maguta ma Ngai ni uyu umenyererio thingu kuma hindi ya twikire muthingu ntondu Ibrahimu magia ndugu na Ngai mandiko muga ndacokire kwagana thina witu umuthi ni twahonoka umuthi ni twagĩa kĩrĩkanĩro na Ngai rucio ni twona muturire ni ucino rituhire ni twacaria shortcut ya kuma thĩinĩ wa thĩna ũrĩa tũrĩ na kwa Ngai ti ũguo kwa Ngai ni weterere Ngai ũndũ-inĩ oro wothe ũreka ritwa ria Ngai rirogocwo kĩo gĩathi na mbere kuiga atiriri na ndagakora ihingo cia matura mao na ndagakora ihingo cia matura mao ihingitwo amen riu ona ti bata gutindo kiarĩria ati na mutikahinge kana maundu maria mothe twaragiria namo mundu uyu muthingu ri mundu uyu gwikara ehokekete ri mundu gwikara menyeire uge wa Jehova Ngai ri ndagakora nginya ihingo cia matura mao cirehinge uguo undu wothe urabatara mundu wa Ngai tondu wa kugia na wega wa Ngai tondu wa kugia na maguta ma Ngai undu wothe urabatara mundu wa Ngai nduri hindi ugakora kihingo gya kuhingiria ti undu cio ndugakinyanire urikoraga hindi ciothe ni kugite no hotani urikoraga hindi ciothe undu uri ureka gutiri kihingo gutiri rohoro na morahinga tondu umuthi ti matura maitu mahingitwo ta maria tuikaraga tukahingũrĩrwo kihingo nigetha uthie nyũmba ĩrĩa ũkomaga ti hingo icio mathani ya Ngai endaga kwaria uhoro wacio no ni kuri hingo cia muturire ni kuri hingo cia muturire oriri watua gwikondu gukaruga maroho wa muthemba muna oriri wathia gwikondu gukaruga makiundu kia muthemba muna oriri wathia gwikondu gukaruga mandwari ya muthemba muna ikabangura maundu maria mothe urabangite ikabangura maundu maria mothe uratanyite no ni atirire mundu wa Ngai rucini rwa Umuthi ni gukuhorera ndo
muno kuri athamaki makuhingirira ihiko na nieterere mundu wa Ngai nduri hindi ukainuka kana ugithii ugakora ihingo ciehinge. Ritwa ria Ngai rirogocwo ni kiugo kia Ngai ihingitwo. Mũraini wa kerĩ ũkoiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ngathiaga mbere yaku. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Wĩrirĩrie gũthio mbere nĩ Jehova. Gũtirĩ kĩndũ kĩega thĩno mũndũ wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩega nginya thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ta bũrũri witũ ũngĩthio mbere nĩ Jehova. Andũ Ngai tarĩu nginya tũrĩ gĩthurano. Rekei tũikare thĩinĩ wa Ngai. Rekei tũmenyerere kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai. Rekei tũmenyerere kĩrĩkanĩro gĩa Kenya na Ngai. Nĩgetha Ngai atũikare mbere. Tondu Jehova rera kurusu atiriri, niĩ nĩ niĩ ngathiaga mbere yaku. Woi Jehova Ngai, na ũkorwo watũrekera mahĩkana mahĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ, nĩgetha ũikare mbere ya bũrũri witũ. Mundu wa Ngai, Ngai aikara mbere ya bũrũri witũ, tũtiramakania atia ũrĩa gũgũikara, tondu Ngai atũikara mbere no arĩtũhe thayũ. No nĩ atĩrĩrĩ, we nĩwe wĩna igongona rĩa gũtũma Ngai atũikare mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. We nĩwe wĩna igongona naniĩ, twanyitanĩra na tũikara na ũhoro wa ũthingu na ũtheru. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna igongona, nĩ tondu wa kũmenyera igongona rĩrĩa twaheirwo thĩinĩ witũ, nĩ tondu wa kũmenyera igongona rĩrĩa twetĩkirie hĩndĩ ĩrĩa twahonokire. Gũtirĩ hĩndĩ Jehova atatũikara mbere. Rĩtwa rĩa Ngai rirogocwo. Ewe mũndũ wa Ngai, mũtũrĩre ũrĩa ũratũra ndagĩka ĩno, ũngĩigua atĩa Jehova Ngai angĩkũgĩa mbere? We nĩwe ũngĩtũma Jehova akũgĩe mbere. Niĩ ona ingĩenda ndingĩhota gũtũma Jehova Ngai akũgĩe mbere. No nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩigua na ũmenyerere ĩyo nĩ ũma, na ũrekererie ngoro yaku harĩ Ngai, na waga gwĩthũkia na gwĩtukania na maũndũ, gũtirĩ kĩgiria gĩa kũgiria Jehova Ngai akũgĩe mbere. Ingĩmenyerera ingĩtũra na Ngai andũ arĩa ndeithĩtie kũmenyerera, ndatura hotithĩtio nĩ Roho wa Ngai, tondũ ti hinya wakwa no nĩ Roho wa Ngai ũhotithagia. Ngamenyerera kĩu Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ wakwa rĩ, gũtirĩ hĩndĩ guoko kwa Jehova gũkaga kũnjikara mbere. Andũ a Ngai, wega nĩ tũigue uge wa Ngai, nĩgetha Jehova Ngai ũyũ wĩna mũbango mwega, Jehova Ngai ũyũ wĩna mũbango wa gũtũikara mbere, akũnyite guoko, acoke ningĩ agũikare mbere, nĩgetha ũkorage ihingo ciothe nĩ ihingũrirwo, na nĩ ihingo cia kĩrathimo, nĩ ihingo cia ũhotani, nĩ ihingo cia ũtoria. Rĩtwa rĩa Ngai rirogocwo. Kiugo gĩa thĩ nĩkĩo kiugo kĩu kĩroiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ngathiaga mbere yaku, no ti mbere yao, ti mbere yao, nĩ mbere yaku. Ũguo waikara harĩ Ngai, hau ũnyite wega, waikara harĩ Ngai mbere yaku rĩ, gũtirĩ hĩndĩ Jehova Ngai ataga gũikara mbere. Jehova nĩ harĩirie gũikara mbere yaku maũndũ-inĩ mothe. Ta imagine mũciĩ waku ũguo hana, ũguo ikarĩte, Jehova Ngai akũgĩte mbere. Agĩte, ta imagine Ngai agĩte mbere ya ciana ciaku. Tondu na kana nĩ kũritũhĩte, ti gũthũka gũthũkĩte, ti atĩ nĩ kĩrathimo kĩnyihĩte. Arĩa mekũigua ndũmĩrĩri ya Jehova Ngai na arĩa mamenyaire uge wa Ngai mena ũira atĩ Jehova Ngai nĩarĩkĩtie kũmaikara mbere, na Ngai ndangĩgũikara mbere ũconoke, Ngai ndangĩgũikara mbere rũciũ rwaku rũgathũka. Rĩtwa rĩa Ngai rirogocwo. Kiugo gĩa thĩ na mbere atĩ niĩ niĩ ngathiaga mbere yaku. Nakuo kũndũ kũrĩa kwĩna tũthũngũri rĩ, nĩngakwaragania wega. Haleluya. Jehova Ngai athiĩ mbere yaku rĩ, arakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ we wĩ mũthamaki na wĩ mwana wa mũthamaki rĩ, kana wĩ mũthamaki rĩ, nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ũkuĩte mũthamaki wa thamaki rĩ, na githĩ ndũgĩtuĩkĩte mũthamaki mũnini? Nake mũthamaki mũnene tondu ari mbere ri, ari we Jehova Ngai, ari we Jesu Kristo ri, akinya kundu kwina tuthunguria karagania wega, nigetha we mundu wa Ngai ndarenda hutio ni gathunguri. Uguo ni ta kuga atiriri, ndarenda rohoro no mukuhingice, ndarenda githagathago na kimwe ugikore njira-ini, ndarenda kuhotwo ona kumwe guturane nawe, arenda ugikinya kuria guothe urakinya, ugakinya we na uirate ndi murathime, ndi muhotanire, ndi muruirire, gena thamiri tari no hinga, tondu Ngai ena thamiri tari no hinga nawe. Amen. Tuhamwe mundu wa Ngai, gena thamiri tari no hinga, gena thamiri tari no cuke maitho-ini ma Ngai, gena thamiri tari no cuke mato-ini ma Ngai, tondu Ngai ena thamiri tari no cuke nawe. Uguo re marekereria ngoro ciao hari Ngai, matari no ndu megwicukirwo, nake Ngai ni arekagiriria hotani wake, Ngai ni arekagia utorania mbere yao. Na nike Israeli merirwo hindi imwe, umuthi ni mwakura Misiri, na ni mwathie, ni kuri na undu mwe ngumwira, ni ndamuhe muraika, na menyererai muno muraika ucio ndamuhe o mundu o mundu, mutikana murakarie, tondu mungikana murakaria ndari hindi akamuohera. Ritwa ria Ngai rirogocwo.
Na keha Isaiah 45 Jehova rauga ne guguthie mbere na wira wa Jehova guthie mbere ambe atoria ndurire atoria maroho na mothamaki acokia atoria macio mothe arore hari orakinya arore kana hena gathunguri kage kuhinga na kage korwo kari hori we niwe hinya na niwe hoti ni otomaga irema igie na ni otomaga werugie ni watumire irema irie nene twonaga ciumbeke na igie ku na ni watumire werure munene twonaga ugie ku na ni watumire kuria twonaga mae maingi kugie ku uguo aria Kiugo ri thunguri ciothe cia muturire igathenga. Amen. Hallelujah. Thank you ni tondu wa amen iyo Ngai choro kurathima koraganio wega onayo mirago ya isengari ndemiunangithie tucunje. Hallelujah. Arekia kwaragania wega ri tondu ni ona we kuri oguthiaga ri akora kuu kwina mirago ya igera ri maroho mehetire kwanyu gutikagea kwanyu gutikathomo kwanyu gutikahotano kwanyu gutigakuo kwanyu gutiri mundu ukona wira ciana cia roho cio warugamire ta murango wa kigera ri Jehova Ngai aroiga atiriri ambe okumbate oguo au nange tucunje. Hallelujah. Nuramenya murango wa igera ni murango munene ni murango utangi murango wa kigera ni ndiekana ni kindu kihingite roho wa hingire no kihita ino nyumba ndikarathimika abai mutuike andu a Ngai mwatuika andu a Ngai mumenyerere uge wa Ngai thiini wanyu mumenyerere uge wa Ngai thiini wanyu. Jehova Ngai aromugomithania na mundu ugutuma muikarwa mbere ni Jehova na njira ya igongona nigetha Jehova Ngai amuikara mbere mirango yothe yarugamire ta mirango ya igera iyo niyo Jehova Ngai oikunanga na tikunaga akaurukia kauiga thi ni akaufunja tucunje. Hallelujah. Ndugete murango ringi gitigete kihingo ringi gya kuhingiriria nyumba yaku gya kuhingiriria muturire waku mundu wa Ngai kioya thina mbere kuiga atiriri ndemiunangithie tucunje ona megiko iria metungu ya kigera ri ndemiunangithie ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni kuri mongurani ya murango na megiko migiko ni ukoraga handu igitwo oko ni turaigira handu ukipaki ngari yaku ugakora he kanyamu kagwaga kau ne kamugiko no ni atire ne kahingagiriria mundu guthie hau arenda tondu ringi no nginya arihe na nigetha arihe no nginya kamugiko kau gekirwo. No Jehova Ngai aruga atiriri ni kuri maundu makoragwo mahana tari tita mirango ya igera riu ni ta migiko no nginya mirango Jehova no ekunanga na unanga koinaga tucunje ona yo migiko iyo mundu wa Ngai rucini rwa umuthiri Jehova Ngai niyo ekomiunaga ona yo minangithie tucunje. Kioya thina mbere kuiga atiriri nige ngakuhe indo cia bata arikia gwika uguo ri na githe ndai gutonya thiini wa uhotani. Kioya thina mbere kuiga atiriri nige ri ngakuhe indo cia bata iria ihaitwo dumaini ona utonga uria ohithitwo kundu gutoyo ritwa ria Ngai rirogocwo. Arikia gwika uguo mundu wa Ngai na warikia kunangirwo mirango na warikia kunangirwo migiki kana migiko Jehova Ngai riu gutiri kindu kira kuhingiriria agokinyie thiini wa kirathimo agokinyie thiini wa uhotani agokinyie thiini wa utoria uria Jehova Ngai akwirire. No ni atiriri gutiramakania na ihinda ririku gutiramakania kana wira uri wenda kuigwa ni waige kuiga ni uigitwo ni ungi tondu Jehova araiga atiriri ati ni agakuhinguriria ninge ni agakuhe indo cia bata iria ihaitwo ambe akugirira indo cia bata iria akoragwo ahaite we mwene. Uguo Jehova ni kuri imuthitho igagira andu aria thingu tondu ni kuri mwana ugaciarwo ni kuri mwana ogoka aikare thiini wa uhoro uyu negwatire muthitho wake tondu Ngai ni amuigeire. No ni atiriri tanto tigana ucio gokai na utigana ucio wanetwo twari horo waku umuthi tondu kirio hairwo ri uguo he kindu Ngai akoragwo igeire mundu muthingu he irathimo Ngai akoragwo igeire mundu muthingu. Ithuĩ na ithuĩ tutari twakinyaniria igongona ria gutuma tu maroho mana tura matuhingiriirie ri nuranyita mundu wa Ngai mirango eno igere na ture tuhingiriirie ri ithuĩ na ithuĩ twanaga guikara wega-ini wa Ngai na kuroga gutuika uguo thiini wakwa na ugakuroga gutuika uguo thiini waku ritwa ria Ngai rirogocwo nigetha mirango yo yunangu
ni tondu wa we na ni gwitikira kiugo kia Ngai twetikira kiugo kia Ngai toikara hari Ngai maroho maria manatura matwihitiire o mothe manjia kuna nguo mothe igemera ngo igera yanjia kuna nguo yothe megeko yanjia kuna nguo yothe ni uranyita mundu wa Ngai wona undu wothe watua gwika tondu riu wi thiini wa itura ria kirathimo tondu thiini wa itura ria uhotani tondu wi thiini wa itura ria kwigwatira nduri na githagathago gigwikaritie hindi ingi undu wothe weka ukagacira ritwa ria Ngai rirogocwo na hau niho mundu araiga atiriri wigwatire ninge ningakuhe indo iria cia bata iria ihaitwo ugo indo icio cia bata ihaitwo ri twanjiririe guciigwatira mundu wa Ngai kio gethe na be ihaitwo ndumaini ugo tondu cihaitwo ndumaini ciahithitwo ndumaini ni tondu wa kuwe mundu wa Ngai na ciahithitwo ndumaini ni tondu wa muthenya ria witagwo umuthe mundu wa Ngai utonga ucio muhe kundu ndumaini Ngai areke uigwatire ndumaini ona utonga uria uhithitwo kundu gutoyo ritwa ria Ngai rirogocwo ona utonga uria uhithitwo kundu gutoyo mundu wa Ngai ndikano wanyita tondu andu ni mendaga utonga na guti utangenda gutonga ni twendaga kanyamu ona ni no nyendaga kanyamu githio na andu kiendaga ino njira ya kugira kanyamu ino njira ya kugira kiu wendaga ni wikara no thingu no theru nigetha kirathimo kia Ngai gitikana thutha ni kiha amu ni andu ingi magirite utonga na njira itiganite ugacoka ukaromererwo ni kiha no okoro ni wakunyitwo guoko ni Ngai akoro ni wagutoranirio kuri hingo cia mithemba yothe ni Ngai uyu ri ndukumwo thutha ni kiha ritwa ria Ngai rirogocwo ndungata ya Ngai gutire kindu kiega thino gutura ngwiraga ta gwikara no thingu tondu thingu niguo wenjagira mundu bara uthingu niguo hinguragira mundu ihingo uthingu niguo tumaga mundu agathamaka nginya kuri athamaki ritwa ria Ngai rirogocwo niguo giragira mundu utonga uria muhithe ndumaini na totonga uria muhithe ndumaini kwina utonga ungi ona riu utari uramenyeka no ndukugurio ni tondu wa mauge ma thino ona ndukugurio ni tondu wa maundu maria monekaga thino ukugurio ni tondu kana ukuiguuririo ni tondu wa guikara na njira ya uthingu na utheru ritwa ria Ngai rirogocwo kio thina beke gati nigetha umenye ati nie Jehova owe uria Ngai wa Israeli uria ugwetete akigwetaga ritwa agikugwetaga ritwa ria Ngai rirogocwo nigetha umenye ati nie Jehova uria ugwetete agikugwetaga na ritwa riaku ri niriwikaine kanwa-ini ka Ngai na githie wetwa wina hinya wa gutuma ritwa riaku rimenyeke ni Ngai githie wetwa wina hinya wa gutuma ritwa riaku riture rurimi-ini rwa Ngai toro kurathima na rogwika wega iyo ni Isaia 45 na no tugathie na mbere nayo rucio ni tondu wa kuhotithio ni Ngai no ni atiriri tayuria umuthi mukinyanitie hana Ngai toro kurathima na gwike wega ni tondu wa muthenya wa umuthi na kiugo kia umuthi ndienda tuhoe tondu mathaa makwa ni mandengeretie muno mundu wa Ngai na niguo kwagiriire na kiu ni kiiganu kia muthenya wa umuthi ungigitikira no gicenjia muturira waku na njira ya magegania reke tuhoe Jehova Ngai thiini wa ritwa ria mathani to Jesu Kristo nitwagucokeria ngatho na nitwakwira ni wega twahoya ututeithie kumenyerera maguta maria wekirie thiini witu no honokere wekirie thiini witu mwathani amu ni wiharirie gutunyita guoko nigetha ututongorie na ithio Jehova Ngai nitwahoya uthingu na utheru na uhoro wa ma nigetha Jehova cigie ngoro-ini citu mwathani na nigetha nae Jehova Ngai wambararie guoko gwaku muthamaki nigetha uturekere meka na mahitia na ututheria Jehova Ngai muthamaki twagirire mbere yaku nigetha utunyite guoko na watunyita guoko ututongorie utunangire mirango yothe ya igera ututhengerie migiko yothe ya muturire tutuike ahotani ni tondu waku Ngai andu manetaga ni kinduraga na thina no matire marora ngoro ciao no umuthi reke kiugo giaku giguteithie o mundu kumenya ngoro yake nigetha aikare toria wendaga nayo tuike mumuhotaniri weka uguo Jehova Ngai ngumo no gocina gitoiro gucokera twacokia ngatho ni tondu wa kiugo kia umuthi rathima Njata TV na tafaria ciothe irarumirira thiini wa ritwa ria mwathani Jesu twahoya viva twahoya wega waku twahoya kirathimo gitwane hamwe na ithui twahoya wiki njega na ya thayu utuhige no turugamirie uru wothe nginya thiini wa bururi thiini wa mabarabara maitu thiini wa uthamaki witu tuhigire no turugamirie uru wothe Ngai na eko guo ngumo
monogoci na gitoiro gucokerera na ni thiini wa ritwa ria Mwathani witũ Jesu Kristo twana twacokia ngatho amen. Ngai twakũrathime na gwĩka wega na kũhe mũthenya mwega na wa kĩrathimo na wa thayũ. Niĩ njĩtagwo Bishop Paul Njoroge Kimani, ngiuga Ngai twarokũrathima atũme tũgacemania mũthenya wa rũciũ mathaa ota maya nĩ tondũ wa kũhotithio nĩ Ngai. Ũngĩenda twaranie nawe kiugo kĩa Ngai namba yakwa 0721 578887. Rekei tuge twĩ hamwe nawe naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ũroikara na ithuĩ rĩu na tene na tene. Amen.